akanyaya ndoire kirumi atomiria nake moragwo aria mari njamba ciangai magikwira njira ta nyamu Joshua kirugama kihita niye na nyumba yakwa yothe tulitungatagira ngai ona inyuothe mwarega aiye ari othe turathiĩ rũgendo eheriai kĩrĩa gĩthagu mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo arĩ othe tũrathiĩ rũgendo eheriai kĩrĩa gĩthagu mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyumba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra ngai ona inyuothe mwarega thakame ya mũndũ wa ngai ndĩngaita kathĩta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ ta kĩa mũndũ mwĩya Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyumba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra ngai ona inyuothe mwarega ngai akanyaiyo ndoire kĩrumi atũmiria nake moragwo arĩa marĩ njamba cia ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ ni apo tu apo.